Mũndũ eharĩirie nĩ amu thabarĩ ĩno rũciũ ndĩmenyekaga, na hihi most of the times twĩciragia nĩ ũkwambia kũrwara ũkeigua kũgũrũ gwaku nĩ kwaimba, ritho rĩaku rĩtirona wega kana ndũraigua wega, nĩ ũgũteng'era thibitarĩ na nĩ ũgũkorwo na karũgendo. No nĩ tũrerwo atĩ etaga ũrĩa ekwenda. Ithuĩ ta Fechi family arĩa makoragwo magĩtũrũmĩrĩra nĩ tũrakorwo tũgĩcakaya gũkorwo tũkĩũrĩrwo nĩ ũmwe witũ etagwo Alice Mahia, na aroma makwega kuraga na ithuĩ tũkeririkania atĩ twĩ rũgendo-inĩ na there is no one who is immune, gũtirĩ mũndũ ũtakahurũka, na we watigwo nĩwe wa gũkorwo ũkĩyũria atĩrĩrĩ, njĩtanĩtio atĩa na Ngai wakwa? No tũrerwo hĩndĩ ciothe wĩ thĩinĩ wa hatĩka-inĩ kana wĩ thĩinĩ wa huhũkanio wĩ wiki no ũcindwo, no mwĩna Jesu no hinya ũkorwo ũgĩcindwo mahuhũkanio ciothe, tondũ twerirwo rĩrĩa athiaga mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, makĩingĩra mbũti na arutwo magĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, huhũkanio nĩ ciokire. Ona Jesu no akorirwo nĩ huhũkanio. Koguo nawe ũngĩkorwo na huhũkanio ndũkamake, no nĩ marĩ na wa gwĩta, magĩta Jesu. Rĩu werĩ ndũkamake, we ũragerera maũndũ matiganĩte. Na tũgacokia ngatho tabarĩra nĩ ya riri na ũgima, tondũ maũndũ no nginya magĩthiĩ na mbere, no nĩ tũrakĩririkana family ya Alice Wangui. Ũmũthĩ twĩ na Dr. Rose John na e haha nĩgetha akorwo gũtũtarĩria maũndũ marĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmenya, na nĩgetha rĩrĩa waigua hena gathĩna rĩ, ũgakĩmenya ũgwĩka atĩa na ihenya, ona nĩgetha gathĩna kau gatigakinye hau rĩ, wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka atĩa. Na ũmũthĩ tũrarĩrĩria maũndũ megiĩ mũrimũ wa cukari kana diabetes, na nĩ egũkorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ, we wĩna thĩna mũingĩ mwĩrĩ-inĩ waku, we ũrĩte ũkaihũria gĩko rĩ, ũkũ detox atĩa? Nawe wĩna mũrimũ wa cukari ũtũrĩtie ndawa paper bag rĩ, ũkũhũthahũthĩrwo nĩ mĩrigo ĩyo ya ndawa atĩa? Dr. Rose, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Karibu sana. You look very beautiful. Yes. Mwega. Karibu. Umire mwena ũrĩkũ? Nyumire Naikuru. Ĩĩ. Nĩ ndĩrarĩthiĩ Naikuru. Yes. Nĩ ndĩrabundithagia kanitha-inĩ gwitũ. Right. So ndokĩra kĩroko ndoka, then ngwĩkaga one two three things, ngĩeterera mũthenya wa ũmũthĩ tũcemanie nawe face by face. Kanitha-inĩ mwĩrirwo atĩa? Kanitha-inĩ mwĩrirwo atĩa ũmũthĩ? Tĩrirwo atĩrĩrĩ, Yes. God is always God of another chance. Hallelujah. He is always a God of another chance. Right. Koguo twamwĩhoka na twamweterera, Nĩguo. he is God of another chance. Karibu sana, Dr. Rose. Tũtirĩ twaikarania nawe. Tũtikarania thĩ, twaragĩria kũrĩa rĩera-inĩ. No no ũmũthĩ rĩ, Ngai witũ nĩ mwega. Ngai nĩ mwĩhokeku. O ũndũ na ihinda rĩaguo, nĩguo maandĩko marauga. Amen. Na nĩkĩo Ndĩrenda ũmũthĩ twĩ nawe. ũmageithie. Ndĩrenda ũmageithie. Okay, wĩ mwega mwĩroreri wĩ kũrĩa mũciĩ. Njĩtagwo ndagĩtarĩ Rose John. Rose John nĩ founder wa Adams Natural Health Center, na tũteithagĩrĩria mũrwaru kũmenya atĩ kĩrĩa ũrarĩa nĩkĩo kĩratũma ũrware mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa twĩnayo, na ũmũthĩ nĩ mũrimũ ũmwe tũkuoyerera wĩtagwo mũrimũ wa cukari, nĩgetha twambĩrĩrie hau. Thengiũ mũno, njugaga ndĩ mwarimũ, oya karamu na karatathi nĩgetha tũtwarane ikinya gwa ikinya. Right. Yes. Gĩcokia ngatho, tũgũkorwo na Dr. Rose tũgĩterebana nĩgetha tũmenye maũndũ megiĩ mũrimũ wa cukari, mĩrĩre na ũrĩa ũngĩgita, nawe wĩnaguo ũngĩhona atĩa kana ũngĩnyihanyihia ruo kana marũrũ ma mũrimũ ũcio atĩa. Na ngũririkanie twĩ Facebook Live Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTV Kenya. Nĩ kũrĩ andũ maronia atĩ matirona kĩndũ gĩtagwo Kameme, na ngamera nĩ ũgũthiĩ ũ switch off your, ĩtagwo atĩa, oe chamu producer, a director, ũthiĩ ũ switch off decoder yaku, ũcoke ũkorwo ũgĩ search rĩngĩ, nĩ ũgũkorwo ũkĩona Kameme TV. No nĩ ndakĩra andũ aitũ nĩgetha makorwo makĩmenya atĩ kũrĩ kũndũ itaronekana Kameme TV, no nĩ ĩgũkorwo ĩkĩonekana. No Facebook Live tũkoragwo kũndũ guothe. Ũngĩkorwo na kĩũria no ũthiĩ harĩa Wangĩci wa Kariũki thĩinĩ wa Facebook yakwa, na nĩgetha Dr. Rose akorwo agĩcokia kĩũria gĩaku nĩgetha tũterebane wega. Doctor, mũrimũ wa cukari nĩ ndũ? Maybe no ũtwerethere nĩ mũrimũ ũrehagwo nĩ ndũ, nĩ kĩ wĩkaga nĩgetha ũkerwo wĩna mũrimũ wa cukari rĩ, ũkoragwo wĩkĩte atĩa? Okay, no nyende mwĩroreri amenye mũrimũ wa cukari nĩ kũrĩ maita merĩ. Right. Nĩ kũrĩ mũrimũ wa cukari twĩtaga juvenile diabetes. Ũcio nĩguo ũnyitaga mũndũ wĩ mũnini Right. kana akarwara kĩrĩa pancreas ĩkarega kũruta insulin ũrĩa kwagĩrĩire. Right. Koguo ĩyo nĩ tugaga nĩ diabetes type 1 kana juvenile diabetes. You see? Tacokera rĩngĩ. Twĩna diabetes type 1. Yes. Diabetes type 1 nĩ kuga atĩrĩrĩ, Yes. Rwariũngũ rwaku rĩ, Rũtiraruta insulin ona hanini, kana nĩ ĩraruta insulin no nĩ kanini mũno, ndĩngĩhota gũ service mwĩrĩ waku. Insulin nĩ ndũ? Insulin nĩ hormone. Na hormone ĩno rĩ, nĩyo ĩtĩkagĩra irio warĩa, ĩkaiganania cukari waku, ndũgathiĩ thĩ na ndũgathiĩ igũrũ. Ũcio nĩguo wĩra wa insulin. So wĩna diabetes type 1 rĩ, ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũiganania cukari. Koguo tũgwĩtaga na Gĩthũngũ insulin dependent. Wĩna Nĩ ta kuma hau. Diabetes type 1, ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũiganania cukari. Ndũrĩ na kĩndũ, either mwĩrĩ waku ndũra produce at all at all Insulin. Insulin, kana nĩ ĩra produce kanini Gataraigana. Gũkĩra ĩrĩa ĩtaraigana, exactly. So we tũgagwĩta insulin dependent.